Kaunti ya Kirinyaga ni imwe ya kaunti-ini iria irĩ na ũhoti wa gũciarithia mĩmera hakuhĩ yothe gũkũ bũrũri-inĩ kumana na tĩri wayo mũnoru, no kĩrĩa ingĩ matoĩ nĩ ruo rũrĩa arĩmi aya mageragĩra kĩo kĩao kĩa mĩeri mĩingĩ gĩa kũrĩmĩra irio ici gĩkungirio wara nĩ kambuni cia kũmagũrĩra indo icio rĩrĩa ciakũra. Anthony Mũrĩmi na Francis Manyeki nĩ erĩ arĩmi arĩa monetio kanyoni wa ng'ethĩ harĩ arĩmi makĩria wa 100 arĩa mekiranĩrĩire ngirimiti na kambuni ya ũgũri wa miciri ya Meru Greens ĩrĩa taigana kũmarĩha ĩmwe ya miciri ĩrĩa mamiendeirie. Ndathingĩrwo ngĩona we mbeca itirĩ iroka tũrĩa mbeca nganĩrĩna tũgeterera cingĩranga iminjagwa ngana andũ angana na network ya Safaricom o mũndũ nĩguo iminjagwa eterai mũthenya mũna ng'o gũtirĩ kĩndũ kĩroka. Mbeca icio gũciona no thĩna ngwamba ũrĩho 30,000 mũikare ũguo rĩu nĩguo tũre wĩtagia mbeca na wahũra thimũ gũtirĩ thimũ moya. Na ona gũtuĩka nĩ magwetete kambuni imwe gũkorwo ikĩhingia ciĩranĩro kũringana na kandarathi ĩrĩa mekiranĩrĩire, nĩ maugĩte ĩno ya Meru Greens ĩkoretwo ĩkĩmahenio hĩndĩ kuona ona imwe cia kandarathi iria yamaheire ndĩkĩrĩte kĩrore yo nyene. Mbere nene nĩ twahenio contract itũ yathi gũcainwo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩracoka maratathi nĩ mũcainire inyuĩ no kũrĩa iratathi nĩgetha ũkorwo na rĩaku ndũrĩ ũngĩthi kũmũthitaka naki. Manyeki ũrĩa ũrĩmĩte mĩciri kwa mĩaka ĩtanyihĩire 15 rĩu nĩ agwetete ngucanio gatagatĩ gake na aruti a wĩra amuona mageria ma gũcoka kambuni-inĩ ĩno gwĩtia marĩhi marĩa meragĩrwo marĩhwo icunjĩ imwe cia mbeca icio maringaga ihiga makĩheo ciĩranĩro itahinga. Nginya gwĩkora rĩu niĩ ndĩ manyeki rĩu anenjagire thayũ rĩu ndĩona mũtumia okĩte ngeciria okĩte kũnandũra nĩ ũndũ kĩ nĩ ũndũ ndĩna mbeca ciake ngagĩa guoya ona gũkoragwo rĩu ndĩ mũciĩ ndaikara meretie ngiata ngari. Kũringana na ũiguano wa kandarathi ĩno, kambuni ĩno ĩbataire gũteithĩrĩria mũrĩmi na njĩra ya kũmũhe thumu wa kũrĩma, ndawa cia kũhuhĩra ũndũ ũmwe na kũrĩha tu ya mĩciri rĩrĩa yakũra, na marĩhi ma kĩrĩa makoretwo mendeirie kambuni ĩno mokaga marĩ marenge. Thĩinĩ wa mbeca icio nĩ makoretwo makĩongerera maũndũ mangĩ atĩ mĩciri makua yathi kũrĩa ũkaigua nĩ yakinya handũ ya reject ya 6.8%. Then ndawa cost ya ndawa nayo ĩkongererwo rĩu ũkarutithania mbia icio ũkona watigĩrwo nĩ ngiri ta 40 thĩinĩ wa ũrĩmi waku wothe. Thirĩ wa ũrĩa ndarĩ naguo ũrĩa mandaragĩra no ciringi 30,000 na niĩ ndeka ithabu rĩakwa rĩothe ndenda ciringi 78,000 na mbeca igũrũ. Koguo ndarutani ciao 30,700 ngona njau ũkorwo ngĩoya 30,300 igũrũ. Rĩu nĩwona rĩu baita wakwa ũroka 46,000. Na ona thengia wao kuga matirakua ngoro gũthiĩ na mbere kũrĩma mĩciri nĩ makaĩte kũingĩha gwa tũrĩa nĩmwe twa kambuni ici iria ithiĩte na mbere kuongerereka o gũkĩarahũka. Ndahanda mĩciri ndihandaga mĩciri peke yake nĩ njĩkĩra mbembe ta ici rĩu ũrona. Mĩciri yathira ngatigĩrwo mbembe ĩyo nĩyo baida wakwa ũrĩa atĩ ngegiragiria thithino hanini. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na kambuni ĩno nĩ rĩringĩte ihiga thutha wa ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno kwaga kwamũkĩra thimũ citũ kana gũcokia ndũmĩrĩri nguhĩ. Kandarathi ciĩna mĩkana mĩrũrũ kuma kũrĩ kambuni cia ũgũri wa mĩciri nĩ cithiĩte na mbere kuna moko arĩmi a mĩciri kuma kaunti-ini ya Kirinyaga, kĩrĩro kĩao kĩnene arĩ thirikari kũingĩrĩra na kũmehereria tũrĩa nĩme arĩa mathiĩte na mbere na kũmahinyĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.